mashinani. Kumana na tabarĩra ya uheani wa indo cia ũrĩmi kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu, Minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria augĩte thirikari cia matũũra cirĩ na mweke mwega wa kũhũrana na ng'aragu ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ta icio. So agriculture is Kenya and Kenya is agriculture. And so therefore, please, County of Kiambu, I have heard makelele about giving out those day-old chicks and all that. Continue, muendelee namna hiyo. Na mwende mtafute zingine, hata za ng'ombe na nguruwe na everything. Why? Because if we sort out agriculture, we don't only sort out jobs, we sort out food, and most important, we sort out cost of living. Kuria araragia kĩgomano-inĩ gĩa kana thukuru-inĩ wa KIST gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari gũgĩkinyeria mwaka wa 2023 agĩthingata thirikari ya kaunti ya Kiambu kwandandũra mũtaratara wayo ũkorwo ũgĩkinyĩra arĩmi a iria. It's all between there, so therefore, I really want, as I have said, we reduce toxic politics. Gavana Kimani wa Matangi augĩte thengia ya gũtũngĩũmbũkĩrĩra tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũhe aikari a Kiambu hinya wa kĩmũhuko nĩguo mahote kũrũgamĩrĩra mabataro mao ma kĩmbeca. Gavana agũraga o itumbĩ ngũraga ciringi 20. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũngĩndehera matumbĩ 40 ũmũthĩ wĩna mbeca ciaku ciringi 800. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũngĩndehera thikũ 5 wĩna 2,000 ciaku itarĩ handũ ũtigire wĩra waku no tũgũkũ tũrarekia nĩ twanyitana andũ aitũ. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na mũtaratara ũyũ makiuga nĩ marĩkĩtie gũcenjia muonere wao wa maũndũ, rĩu makiuga atĩ marongoreirie gũtuĩka arĩmi ngũthi a ngũkũ cia matumbĩ. Ambĩrĩirie kũrekia nĩ njoete itumbĩ rĩmwe kuma mũthenya wa ira, na mũbango wakwa ndĩ ta mũrĩmi nĩ atĩ ngũkũ icio nĩ ngũigĩra matumbĩ macio rĩrĩa megũkinya njigĩre ndũrĩkithie tũcui, tondũ rĩrĩa ngũtũrĩkithia tũcui nĩ ngũingĩra biacara-inĩ ya gũkorwo na ngũkũ nyingĩ, nĩ ngũkorwo nĩ cikũgimara cigĩe matumbĩ maingĩ na still nĩ ngũhota kwendia matumbĩ. Nĩ irambĩrĩria kũrekia matumbĩ, ndiambĩrĩirie kwendia tondũ rĩu itirĩ irarekia wega, ũguo nĩ twambĩte kũrĩa na twaheirwo mweri wa Novemba, ngĩheo mĩera 2 ĩgĩkorwo ina njamba 3. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ngũcaria biridi ĩngĩ ndukanie nĩgetha biridi ĩyo atũheire ndĩkae kũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.